Thengio muno na nĩ motoguo auga tabarĩra ĩno ya Nyota ya thirikari nene gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩratongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi ũrĩa twĩ nake na nĩwe ũtongoretie atongoria athure arĩa menake. Ndikwenda kwaria muno PS twĩ mwe kwa Inoro, geithia mwĩroreri wa Inoro TV twĩre maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno ya Nyota. Nĩ ngatho mũno Victor na geithĩkai eroreri a Inoro TV. Makĩria ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Nyota. Nyota nĩ NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Thirikari nĩ ĩrarora ayuthi arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte mĩaka 18 nginya 29 na angĩkorwo ena mawathe nginya mĩaka 35. Kahinda keho programu ĩyo ya Nyota nĩ ĩrahingũrĩtwo mweri wa 3 nginya wa 5 na tũrahoya ayuthi arĩa mangĩenda gũteithio nĩ thirikari ũndũ wa mbere kũhingũra biacara. Nĩgetha ahingũre biacara, mũyuthi ũcio wa mĩaka 18 na nginya mĩaka 29 arendwo athiĩ thimũ-inĩ yake ahihinye *254# option ya kana ĩraria ũhoro wa Nyota. Angĩhingũra ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ ĩgũkorwo ĩhingũkĩte na opportunity ĩrĩa ĩgũkorwo ho nĩ ya business opportunity. Business opportunity nĩ kuga mũyuthi ũrĩa gũqualify nĩ akũheo ciringi 50,000 nĩgetha ambĩrĩrie biacara. Rĩtana rĩakwa kũrĩ ayuthi nĩ gwĩtĩkĩra kumĩra na ku-apply nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twahota gũkinyia ayuthi 70 o wodi nĩgetha mahote kũheo grant ĩno ya 50,000 na nĩ mũkũheo thikũ 4 cia gũturainwo ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria biacara na biacara ũrĩa ĩngĩmũhe maciaro na kũrĩ arĩa marenda hihi kũgĩa na certificate nĩgetha no ahote gũthiĩ mawĩra-inĩ kũngĩ. Nĩ ũraigua nĩ marakonectwo na NITA na TVET iria twĩ nacio na hĩndĩ ĩyo megũkorwo magĩthoma thĩinĩ wa mweri nĩ megũkorwo makĩheo 6,000. Tũtanaria na Sabina twarie na mũmbunge wa Kangĩma rĩtana rĩaku kũrĩ andũ ethĩ. Niĩ ũrĩa ingĩenda kũhoya nĩ atĩ andũ aitũ ethĩ ndĩmathaithe understand this program tondu iroya andu aria matarikiti aria kuma form 4 gucoka na thi na nĩ maciana citũ nyingĩ nĩ ciathomire. Koguo andu aria marabatarikana kuihuria nyamu ĩno nĩ mwana wĩ kũrĩa gĩcagi arĩkirie form 4 na ndahotete gũkorwo agĩthiĩ na mbere na arĩ kabiacara kanini araruta. Ona angĩkorwo tararuta biacara na itanya nĩ aihurie. Wĩra wa maitho wa moko tugati wa rũthiomi na nĩ wĩra wa maitho, koguo ndũgũbatara atĩ ũkorwo nĩ wathiĩte secondary ũkĩrĩkia kana ũgĩthiĩ university kana college. Koguo he bata muoe chance yo we wĩna ujuzi kana ũgĩ ũcio ndwathomeire no nĩ ũĩ gũthondeka thitima, maĩ na maũndũ marĩa mangĩ ma moko, wĩna chance ũraheo nĩ thirikari ũheo certificate yaku ũhote atĩ kwĩrũgamia na no wĩra formal. Na njuge Nyota ĩra target mwana wothe kana mwanake wothe, mũirĩtu kana mwanake kana mũndũ wĩna mawathe wĩna thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 gũthiĩ na thĩ nginya 18 years. Wa kerĩ no nginya akorwo atĩ we ndwathire college, koguo ndora marĩ graduate kana na me college matirĩ na chance ya ku-apply. Ĩyo nĩ andũ arĩa me matũũra-inĩ. Wa gatatũ hakikisha harĩa wa apply chief wanyu nĩ akũĩ kana ona sub chief, tondũ tũgũcoka tũthiĩ matũũra-inĩ kuona atĩ nĩ mwanake ũcio wogana wa wodi ya Kĩgumo kana wodi ya Kĩnyona oimĩte Kĩnyona na nĩ ũĩkaine. Thengio muno nĩ wakĩigua ũmũthĩ nĩguo tabarĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere, maabithaa wathani wa matũũra magĩthiĩ na mbere gũtarĩrio maingĩ megiĩ tabarĩra ĩno kũrĩa andũ ethĩ marorio metĩkĩre kũmĩhĩmbĩria amu nĩ ya kũmũteithia. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie Mwaro.